Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Musician Carol Katru nĩ akora akiumbũrania ndeto rĩrĩa auma thibitarĩ akĩrathimwo na kana kao ka mbere. Carol Katru is a new mom hamwe na Miracle Baby, who is also a new dad in town, na makorwo makĩrathimwo na kana kao ka mbere hamwe ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Na nĩ ndeto Carol Katru akorwo akĩhithũria kũhĩtũkĩra page ciake cia ũkinyanĩria, na akorwo akiuga 1:00 cia hwainĩ mũthĩ wa Friday nĩ akorirwo akĩrathimwo na mwana wa mbere, akiuga, "Yes, I did it. Friday 7 p.m. Welcome to the world, baby Renox." A few celebrities, including Eve Muigai, last month mweri wa January nĩ makorirwo makĩmũ surprise na baby shower nĩguo akorwo agĩkũngũĩra pregnancy yake just a few weeks nĩguo oke kũrathimwo na mwana mweri ũyũ wa February, wiki ĩmwe thutha wa gũkorwo agĩkũngũĩra Valentines. Na through photoshoot, Carol Katru na hubby Miracle Baby nĩ makoretwo makĩonia fans ũrĩa rũgendo rwao rwa kũ welcome mwana wao wa mbere rũratariĩ, na nĩ marakoretwo magĩ share their experiences na ũrĩa maũndũ marĩ. And the same time Carol Katru agĩkua pregnancy ĩno, nĩ arakorirwo akĩ release nyĩmbo cigana ũna ngũthi, nyĩmbo tũkoretwo tũgĩkenerera, na nĩ akorwo akĩ congratulate mũno nĩ andũ mĩena ya social media thutha wa gũkorwo akĩhithũria ndeto icio. Na tũgathiĩ na mbere na kũmwendera rũgendo rwega rwa ũreri hamwe na hubby Miracle Baby. Tũgũcikinyia hau. Make sure notification yaku nĩ ikara ĩrĩ on na nĩ wa subscribe nĩguo tũcemanie in our next video.